Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao
ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ tũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno Najira imwe ugasihurunja Najira mugwanja munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera nigeretie
Tuirete mũremi wa maũndũ maingĩ, njoi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ igo ngetigĩra hinya wa caitani. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu.
Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thire ingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O mũthenya wa kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ, Nguruka-inĩ nĩkuo mũgambo wa Ngai ũkoragwo, nĩkuo kĩrĩra kĩa Ngai gĩkoragwo bishop, nĩkuo ũhoro wa Ngai ũkoragwo. Koguo tũrĩingĩraga kũu nguruka-inĩ tugathikĩrĩria Ngai na tukaigua mũgambo wa Ngai. nĩyo kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwo mũnyandũ makĩiga biacara maigaga nginya nangĩ mahithĩte ahunjia ao, na mahithĩte nginya na aciari ao, tondũ aciari ao tiega. Tũkĩarĩrĩria maũndũ o marĩa matũkoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũgakoma na mũtumia wa ithe, ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ step mother, to tiwe gũciarĩte. Gatarũ-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako, no wĩkore gatarũ-inĩ ga thĩna, na no wĩkore gatarũ-inĩ ga ũtonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake, agĩcoka akĩhutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo, araika makĩmweherera, tondũ nĩahutio nĩ thakame, na harĩa he thakame kĩgongona na nĩ athaha. Tũgathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikono, nĩ Ngai njũru mũno, na andũ nĩmamĩoyagĩrĩra bishop atĩ ruoro ũguo atĩ tondũ gwĩka kĩ. Nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation, just a handshake nĩ wathaha. Nĩkĩo na Israeli maugaga akoni no maugaga iganĩra. Family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩyo kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya ngurunga, ũkĩreherwo nĩ Bishop John Gĩthiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahĩtũkwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi twi hamwe nawe nie Bishop John Githiri utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini thiini wa kigongona kiria twihokeirwo ni Ngai na thiini wa kigongona giki gia Theophilus TV twihaririirie kuigua mugambo wa Ngai twihaririirie kuigua kiugo kia Ngai na twihaririirie kuigua uria roho wa Ngai arariria andu ake akimera muime methare akimera mehariririe ni tondu nduma irorete guthira gukie kuguranirio kwa muru wa mundu gutwike gwa gukinya muru na mwaru wa ithe witu ni ihinda ria mundu gwithagathaga na kurugama wega kiugo-ini kia Ngai na kwihoka Ngai uyu utacenjagia na utagarurukaga tondu Ngai witu ni muthingu na ni muigua tha thiini wa utungata-ini uria twihokeirwo ni Ngai twihokeirwo nigetha tumukenie twihokeirwo guo nigetha tumugocithie ona tumutiithie ni tondu ndacenjagia ona kana akagaruruka wi hari uri ukinjirorera uri thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai uri bururi-ini wa Kenya on matura matiganite ona uri mabururi ma nanja tondu twi online YouTube twi online mwena wa Facebook Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega muri athuri muri agitire ni hinya wa Ngai muri atumia muri agitire ni hinya wa Ngai muri anake muri agitire ni hinya wa Ngai muri airitu muri agitire ni hinya wa Ngai muri ciana cia ngenge muri agitire ni hinya wa Ngai muri atoranirie ni guoko kuri uri hinya guoko kwa Ngai witu kuria gutacenjagia ona kana gukagaruruka thayo na gikeno iroge iguru rianyu no tugi wa Ngai witu uroge iguru rianyu thino turi iyurite mathina iyurite nduma iyurite ruo no mweneo ni tondu wa gutugitira na guturuwirira aria me nduma-ini aria mari utheri-ini ni kumagayukania tondu aria mari nduma-ini ni aria mari mwena wa daimono na aria marongoragia hinya wa thi na hinya wa thi na wa guthira no hinya wa matu-ini ndwithira ni wa gutura tene na tene lekei tuhoe nigetha twambiririe utungata witu wa muthenya wa umuthi na twitikie hamwe Ngai atuhe kiambiriria kiega Ngai atuhe kirikiro kiega na maundu mothe magacire ni tondu wa Ngai ni twagwitigira muno na twakwinyihiria muno we Ngai witu we nducenjagia ona kana ukagaruruka we uikarire giti gio thingu na gio theru no gathamaka guku thi guothe ona ugathamaka matu-ini Saitani ni kwihenia ehenagia tondu ona riria warikirie kuma kirima-ini akuonirie mothamaki mothe mathi agikwira unginduriria nduongoce na uhoe mothamaki maya mothe ni ngukuhe no ndari kindu ari nakio ni uici aturite naguo ni uici akoragwo naguo thino niwe wamiumbire we niwe ui itugi cia thi haria iri ni ndagutia na ni ndagukumia Ngai wa iguru ni tondu ithuĩ niwe twihokete na niwe tukwambararia we muriithi wa ariithi na niwe tugutugiria we uikarire giti gio thingu na gio theru na tutikuma njira-ini ciaku tutongorie uturiithie na utumenyerere ni wega tuhe kiambiriria kiega utungata-ini wa mahoya ma hwaini twiigite moko-ini maku tui niwe thayo witu na niwe gikeno gitu twiigite moko-ini maku tui moko maku nimo mahotanaga na ni moi gutungumania na ni moi gutira wega ritwa riaku rirotugira ngoro ici cia thuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aya moritwo ni hinya twamaiga moko-ini maku ndamaneana hariwe nigetha marithie no mamenyerere ni tondu ni uritha ngoro ici ciagite thayo cihe thayo ngoro ici ciagite gikeno cihe gikeno aya maraigua ta makinyite muthia ni tondu ona wa gutigwo ni aria mendete muno ni tondu wa ndwari iria cie mucii ni tondu wa mathina maria mamarigicĩirie matoranirie ithe wa muoyo tukiambiriria utungata uyu wa hwaini wa muthenya wa umuthi ndi moko-ini maku Ngai
nĩ thengio nĩ kũngitĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ kũhotanĩra hamwe na nyũmba yakwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ kũndeithia na kũmenyerera. Ndĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai, ngĩmenya nĩ ngwaria kiugo gĩaku ũrĩa ũkwenda ndĩkĩarie, ũhotithĩtie na ndutĩtwo na thomithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndambararia moko makwa na igũrũ, we mũrĩithi wa arĩithi, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri othe makoretwo me kĩrĩma-inĩ, atumia othe makoretwo me kĩrĩma-inĩ, anake na airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa makoretwo me kĩrĩma-inĩ. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia nĩwe ũtũmĩte andũ aku matoranie, nĩwe ũtũmĩte tũtoranie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia mũno na ndagwĩtigĩra na ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, ndanengera na kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. Reke tũgũtungate nĩgetha tũkũgocithie, tũgũtungate nĩgetha tũgũtĩithie, na tũtikuma kiugo-inĩ gĩaku na njĩra-inĩ ciaku, na tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mwathani na nĩ mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega, ona ũtũhe hinya waku mwathani nĩgetha tũgũtungate. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, arĩa maranyamarĩka nĩ mekũnyamarũrwo, na arĩa matarĩ thayũ nĩ ũkũmahe thayũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 21. Twagĩrĩirwo kwambĩrĩria harĩa kamanani ga 11, no tũgũthiĩ na mbere ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Wega wa mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ
Jehova Jesu no kirirwe githĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Wega wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, no ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndĩrenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩ wega gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, nĩ wega gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega gũthoma kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa Isaia 21 na twambĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere, na nĩ ngatho mũno arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mĩena yothe na yumaga rũhuho thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na twĩ live ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ũtukũ-inĩ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, arĩa tũrĩ nao tũkĩnyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie. Nĩ njũĩ nĩ mwakinya Isaia 21, na hĩndĩ ya kũgũtũka mũkareka tũkagũtũka, hĩndĩ ya kũgũthũkĩrwo mũkareka tũkagũthũkĩrwo, hĩndĩ ya gũkũmwo mũkareka tũgakũmwo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Hĩndĩ ya gũthaithwo mũkareka tũgathaithwo, hĩndĩ ya kwarĩrio wega mũkareka tũkarĩrio wega, nĩ tondũ mahinda maya ti maitũ, mena mwene, na nĩ wega kũruta wĩra ũrĩa mwene arenda na ũrĩa acirĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio o kũrĩa ũratwamũkĩra ũrĩ, ona ũtũmĩte ndũmĩrĩri ciaku no irakinya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũthura kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na gĩgakorwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, na gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũwĩwo, ti kĩa Ngai nyeni, ti kĩa Ngai cia macetarothu, ti kĩa Ngai cia Baali, ti kĩa Ashera ĩrĩa ya kũhoerwo, nĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, Ngai mũigua tha, Ngai mũheani, Ngai mũtugani, Ngai wĩkaga maũndũ mothe ma kũgegania nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ twĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai na tũgetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atĩ nĩ Ngai na akoretwo arĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe, na tũgetĩkia nĩ arambirwo mũtharaba igũrũ na araikio kaburi-inĩ, na aroima kaburi-inĩ, ndanaikara nduma-inĩ ĩyo ya gĩkuũ, arathiĩ aretia Saitani bungũro, na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. Na nĩ wega tũtaũkwo ũguo na tũmenye nĩ tondũ ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ wega gũtangatha na muoroto ũrĩa twĩ naguo nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai na gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai kũrĩ ituri ciothe cia thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ ranjũririe rĩu to mũraiga mũkũhunjia thĩ yothe rĩ, mũrĩhunjagia ona rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Rũthiomi rwa Gĩkũyũ tũhunjagia naruo tondũ nĩguo mwĩto witũ, na no tũkũingĩra thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ marĩa matũrigicĩirie
na tutiri na thina na ruga mwene ruga atutuma Germany tutirabatara guthie go strain turabatara o gukinya kuo tumwire ni tuoka na gukurugerera huthikane ya Kijeremani tuhunjie na Kijeremani twakinya bururi uri ugitaguo ni tondu uguo niguo utigarite na Ngai witu ni mwihokeku mandiko makoiga atiriri ndikwendaga twambiririe haria kamera-ini ga 11 no ni ndiraiguithika ari wega gucoka haha rugongo hanini twambiririe kamera-ini ka mbere no ndumiriri itu yuma kamera-ini ga 11 12 13 no reke twambiririe tondu ti nene ri ni ndiretekia ni tugutengeria na ni tuguthoma uhoro muritu ukonie wero uria wi hugururu-ini cia iria niguo uyu mwathani arogocwo no ririkane ni Isaia munabii uraria twi thiini wa Isaia 21 kwambiriria kamera-ini ka mbere uhoro muritu ukonie weru uria wi hugururu-ini cia iria niguo uyu mwathani arogocwo ni wihariirie guthikiriria uhoro uyu munabii Isaia arenda kurekereria matu-ini maitu ndagika-ini na ithaa riri na ni umwe wa maria mekuhinga tukionagira ni umwe wa maria mekuhinga tukiiguagira na ni umwe wa maria marekika ndagika-ini na ithaa riri na Ngai witu ni egututeithia ariu na ari ithe witu atiriri o ta uria ihuhukanio iria nene cia ruhuho rwa ngoma ciaka mwathani arogocwo itwikanagiria kundu na ihenya kou mwena wa guthini uguo niguo uhoro uyu ugoka umite weru-ini bururi wi itua nda mwathani arogocwo muno nitwanyitanira hau atiriri o ta uria ihuhukanio iria nene cia ruhuho rwa ngoma ciaka itwikanagiria kundu na ihenya kou mwena wa guthini uguo niguo uhoro uyu ugoka umite weru-ini bururi wi itua nda mwathani arogocwo uhoro wa ruhuho rwa ngoma ciaka nitugutariirie wega no gataukwo ni ruhuho ruu na nituthomete uhoro wa huho muno nituthomete uhoro wa makumbi na tukaingira muno nituthomete uhoro wa maundu matiganite maria maroka kuhingithia urathi mahinda maria turi na ngimwira uhoro wa ruhuho rwa ngoma ciaka andu manaruruma muno manarukirira muno no wenge kuhe ugurio na ngikwira ni wega utaukagwo Nahum oigite ucio niguo mugendere wa Jehova riria wona karuhuho kau gathiririka ndukonage ngoma ona ndukonage saitani ndari hinya wa kumbura nginya rukungu rwa thi hinya ni wa Jesu witu hinya ni wa Ngai witu na hinya ni wa Roho Mutheru uguo riria wona karuhuho kau gathiururukite kana kahuhukanitie ni ruhuho turwitaga ruhuho rwa ngoma ciaka noguo kiugo kia Ngai kiroiga no ruhuho ruru rugataurwo kiugo-ini kia Ngai thiini wa ibuku ria Nahum ukerwo ucio niguo mugendere wa Jehova uguo riria wona ruhuho ruu ukamenya ni mugendere wa Jehova wona uria utari na uria uhana ndubatie kuruorota ndubatie kururuma ndubatie kwaria ciugo njuru tondu mugendere wa Jehova uhana uguo na ruhuho ruu mwene ruo akoragwo atumite araika tondu makoragwo magaitwo wira he muraika uria ukoragwo arekereirio mwena-ini wa ruhuho arekagiriria kugurwo hanini kuri muraika uria ukoragwo arekereirio mwena-ini wa mai noguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga arekagiriria tumayo hanini ukona njoi ciothe maria mothe ni mambururuka ni mambiriria kuna no hani angikinyukia kuguru guothe ni thina yothe ngithambio ni mai mwathani arogocwo ati ihuhukanio iria nene cia ruhuho rwa ngoma ciaka itwikanagiria kundu na ihenya kou mwena wa guthini uguo niguo uhoro uyu ugoka umite weru-ini bururi wi itua nda uhoro wa Ngai ni mukinyu matu-ini maitu ngumo ya Ngai ni nginyu matu-ini maitu no ni turahariririo na tukerwo riu maundu maria matigarite ni mawiko ma Ngai matigarite mawiko ma huho ni matigarite mawiko ma mai ni matigarite mawiko ma bara ciothe cia Ngai ni matigarite tuone Ngai witu
akirwa na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, akirwa na thĩ ĩno ĩtarĩ hinya, na nĩ tũgwĩtĩkia atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa mũmbi thĩ rĩ ndangĩtorio nĩ thĩ ĩno nĩ tondũ nĩwe wamĩũmbire. Mwathani arogocwo mũno. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ na no tũgũthiĩ tũgĩcokaga rũgongo na kĩanda na ndũkaigue wĩna thĩna. Atĩrĩrĩ nĩ kuonio nyonetio kĩoneki gĩkĩeha mũno. Ũcio nĩ Isaia. No Isaia nĩ ithuĩ ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩrĩrĩ nĩ kuonio nyonetio kĩoneki gĩkĩeha mũno. Mũrĩa ng'ũrũ no ararĩa ng'ũrũ, na ũrĩa mũtahani no aratahana. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio we Elamu taũkĩra wambate, we Media onawe rĩ ta tharĩkanĩra, ũguo nĩguo ngatũma macakaya mao mothe mathire. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ mũrĩa ng'ũrũ ndatigĩte kũrĩa ng'ũrũ. Andũ nĩ marĩrĩire Ngai ng'ũrũ, na nginya ona ndagĩka-inĩ ĩno matiraigua thĩna gũthiĩ na mbere kũrĩra Ngai ng'ũrũ. Nginya ona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ matiraigua ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, matiraigua ruo rwa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ona matirakĩmaka, ona matirainaina. Mwathani arogocwo. Ona twathoma hau kĩanda nĩ ũkũigua. Ngai witũ arotũteithia mũno. Arĩa ng'ũrũ no mararĩra Ngai ng'ũrũ. Onawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ndũgataranĩrio itari-inĩ rĩa andũ aya marĩagĩra Jehova ng'ũrũ. Ndũgatuĩke wa kũrĩa ng'ũrũ, tondũ ũrerwo no ũrathiĩ na mbere na kũrĩra Jehova ng'ũrũ. Nĩ wĩhithagĩra, nĩ wonaga ka Ngai mũkĩgu, no Ngai witũ ti mũkĩgu. Ngai witũ nĩ mũũgĩ, tondũ nĩwe mwene ũũgĩ, nĩwe mwene roho wa ũũgĩ, na Ngai witũ nĩ atũranagia maũndũ-inĩ mothe. Ona rĩrĩa ngoro yaku ĩgũthugunda maũndũ ma waganu, ona rĩrĩa ngoro yaku ĩgũthugunda maũndũ ma ũrĩa ng'ũrũ, Ngai witũ no arakuona na no akũrũthĩrĩirie mũno mũno. Mwathani arogocwo mũno. Na rĩrĩ nĩ wega ũmenye na ũtaũkwo ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai ũyũ ũrarĩra ng'ũrũ atũme gũcakaywo thĩ ĩno yothe, atũme kũrĩrwo na kĩgi thĩ ĩno yothe, tondũ thĩ ĩno nĩyo ĩrarĩrĩra Jehova ng'ũrũ. Arĩithi nĩ mararĩrĩra Jehova ng'ũrũ. Athamaki na nene na itonga othe nĩ mararĩrĩra Jehova ng'ũrũ. No Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ tũtigataranĩrio gatagatĩ-inĩ ka andũ aya mararĩra Jehova ng'ũrũ, na Ngai witũ atũteithie na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũiguanĩra hau ariũ na arĩa ithe witũ, tũtige kũrĩrĩra Jehova ng'ũrũ. Mwathani arogocwo. Bata nĩ tũtaũkwo mũgendere wa Jehova, tũtaũkwo mũthiĩre wa Ngai, na tũmenye atĩrĩrĩ macakaya, na nĩ ndamwĩrire rĩngĩ gĩkuũ nĩ ta kĩhingũrĩirwo, na gĩkuũ nĩ gĩrateng'era mũno. Mũthenya no tukũ gũtiraga mbugĩrĩrio na maithori cia andũ matigĩtwo, cia andũ makuĩrĩirwo, cia gĩkuũ kĩonekire matũũra-inĩ. Andũ nĩ manogire nginya na icagi-inĩ gũthikana ariũ na arĩa ithe witũ. Ruo rũrũ nĩ rũkĩrire mũno. Ũguo nĩ wega twĩhoke Ngai, nĩ tondũ mathĩna maya nĩ mambatĩrire mũno, na andũ a Ngai matiraigua kũgarũrũka na kuma njĩra-inĩ cia waganu, no kũrĩa mararĩra Jehova ng'ũrũ, no gwĩka mareka maũndũ matangĩgocithia Ngai. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ ũguo nĩguo ngatũma macakaya mao mothe mathire. Twehoka Ngai na twatiga kũrĩra Jehova ng'ũrũ, na twatiga gũthugundĩra Jehova ũru, maruo maitũ mothe nĩ megũthira wona twetĩkia Ngai na twĩhoka Ngai. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Tondũ ũcio ngũigua ta njiyũrĩtwo nĩ ruo rũnene njohero-inĩ, ngagwatwo nĩ ruo ta rwa mũndũ wa nja akĩrũmwo, ndĩgĩturwo o nginya ngaremwo nĩ kũigua na matũ, na ngagwatwo nĩ kĩmako o nginya ngaremwo nĩ kuona na maitho. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũigua ndĩraigua njiyũrĩtwo nĩ ruo rũnene. Onawe iyũrwo nĩ ruo rũrũ, wona ũrĩa Ngai witũ anyũrũririo, wona ũrĩa Ngai witũ agĩirwo kĩene, wona ũrĩa andũ marĩrĩire Jehova ng'ũrũ, wona andũ matirataũkwo nĩ ũhoro wa Ngai, ũigue wĩna ruo rũnene, na ruo rũrũ rũgũkinyio njohero. Na nĩkĩo twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia tũkĩambĩrĩria kiumia kĩa mbere, tondũ gĩkĩ nĩ gĩa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ. Tũkĩthoma thĩinĩ wa Jeremia, nĩ ũkũndirikania nĩ Jeremia 10 na cigana,
tukiaria uhoro wa mwihotoro uria mundu gwitwo Jeremia anengerirwo na anengerwo mwihotoro ucio erwo ehotore. Mandiko matwirire wari gatani muthemba uria mwega muno na wari gatani muthemba wa goro muno, no awihotora njohero kwa ihinda inini, akirwo ni wega arute musibi ucio athie haria karũĩ-inĩ ka Farati o gatagati-inĩ ka rwaro rwa ihiga, athie athike musibi ucio ho, na agithie agika o ta ũguo athirwo ni Jehova Ngai. Thutha wa ihinda inyinyi agitumwo oho, akirwo Jeremia arahuka uthie haria wahithire musibi wa gatani muthemba uria mwega na ni mwihotoro wa njohero. Mwathani erogocwo uthie urore no thie urute. No akinya kuo agikora musibi ucio ni kuguma ogumite, musibi ucio ni kubutha obuthite, musibi ucio ni kuora worete. Akirwo uguo niguo andu akwa matarie, noguo niguo andu akwa mahana. Andu ni kubutha mabuthite uhoro-ini wa wira wa Ngai, andu ni kuora morete gatagati-ini ka wira wa Ngai, andu ni kuria maririire Ngai uyu nguru. Jeremia akirutwo na andu a Juda ona andu a Jerusalem, akirwo ni ruturika wao guka kunina na kuharagania. Uturika wao niguo guka kunina ni tondu maturikite, ona gutiri undu matangiuga, gutiri kiugo matangiaria gia kuruma Ngai, gutiri kiugo matangiaria gia guturikira Ngai na tunua twao. Ngai witu arotuteithia ariu na aria ithe witu. Na riu ningi thiini wa ibuku riri ria Isaia ni twaigua uhoro wa ruo ruiyurite njohero. Uguo Ngai, na ndiramwirite muthenya wa ira no tuguthie tukihutagia, tondu Ngai ni ari no rutani arutanaga naguo iguru ria mikwe ria ihotoragwo njohero, iguru ria mikande ria twihotoraga njohero turi ariithi. Ngai ni akoragwo no rutani wi thiini muno, tondu ruo ruru gikuyu-ini twawitaga muthiori. Muthiori uyu twehotoraga njohero wehotoragwo ringi andu magiciria mathie ita-ini kana mathie mbara-ini ati nigetha matikahute. Na nima mehotora mwihotoro eno ri no kwahotanirwo bururi uyu na wiathi ukionekana. No ni hari undu umwe ngwenda gukwira, mihotoro iria ndiraria uhoro wayo ti mihotoro ya guita thakame, ni mihotoro ya gutoranirio. Ni uthamaki wa Ngai uyu utacenjagia, no uthamaki wa Ngai uyu utagarurukaga thiini wa ritwa ria Jesu. Ati ni ruo runene, Mwathani erogocwo, ni ruo runene ngoigua runjiurite, na ruo ruru korwo no ngugaithirie, korwo ruo ruru nawe no urukue, no utaukwo ni uria Ngai arenda mahinda maria turaikara na mahinda maria turatura, nigetha utue matua mega na marumu wi muthuri na wi mutumia, wi mwanake wi muiritu, maguikara kiugo-ini kia Ngai na makurugama kiugo-ini kia Ngai utegwitigira na utekumaka, ni tondu thino ina mwene. Mwathani erogocwo. Mwite uria twi naguo wa kurira Jehova nguru, mwite uria twi naguo wa kuona ta turi ugi muno gukira Ngai, kuona ta turi ugi muno gukira roho wa Ngai no watuhu. Uturika witu ni ugukinya handu ninwo, ruturika witu ni uguthira, toguo uturika kana ruturiko rwa Jerusalemu ruria rwanenehete muno niguo mandiko matwiraga thiini wa ibuku ria Jeremia rwaninirwo o muthenya umwe. Ihinda ni rigukinya uturika witu onaguo ninwo, uturika uria twi naguo thengio, tondu andu ni maturikite muno na magatuika athugundiri Jehova maundu moru, magathugundira Jehova maundu matagiriire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Undu ucio ni ugutweherera twetikia Ngai ni mwega na ni mutugi na ni eguturuta, ni egutuohora, ni egutuhonia nginya na nime ici citu ciaragia maundu mothe maria ibatie ni kwaria, maria itabatie ni kwaria. Ngai witu arotuiguirira tha. Mandiko makoiga atiriri ati nginya ngaremwo ni kuona na maitho. Mwihotoro uyu na ruo ruru cianyitana, ruo rwiho, mwihotoro wiho, no nginya na ndageria kuhingura maitho ngaremwo ni kwaga kuona, ngaga kuhinguria maitho makwa wega. Niki gitumi? Tondu ndiraga kuona ni ruo ruria rwiho, tondu maundu maria mari kuo, maundu maria mari thino ndirabatara kumona na maitho ni tondu wa ruo. Mbugiririo ni kuiguika micii gwitu, mbugiririo ni kuiguika matura-ini, mbugiririo ni kuiguika bururi-ini. Ari na ri ithe witu ni ihinda ria andu kuma methare mehoke Ngai mutura muoyo na metikire Ngai ati ndacenjagia na ndagarurukaga. Mwathani erogocwo muno. Ngai witu aromurathima na aromwika maundu mega na turotoranirio ni Ngai. Kimako giki rekei githenge
waro uyu wa gutungata Ngai no hinga rekei uthenge thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei twende Ngai na ngoro o imwe na meciria mamwe, na Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga kana. Ngoro yakwa ni gutuma iratuma na ni guoya munene unduite nda. Mwathani arogocwo. Riria gwatua gutuka o ihinda riu ndiriragiria muno ri nirigaruruke ligatuika ria gutuma nyina-ini. Mwathani arogocwo. Nanga ndacokera ni sawa thengio. Thiini wa kamuraini ga kana, ngoro yakwa ni gutuma iratuma na guoya munene unduite nda. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa ni guikaikania iraikaikania na guoya munene ugagutua nda. Ni uria mundu aiguaga hinda maka ndaigua ndahiuka nda o rimwe hua. Mwathani arogocwo. Ni Isaia uraria na twi thiini wa ibuku ria Isaia, no umuthi ni ithuĩ turaririo ni kiugo giki kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa ni gutuma iratuma na guoya munene unduite nda. Riria gwatua gutuka o ihinda riu ndiriragiria muno ri nirigaruruke ligatuika ria gutuma nyina-ini. Ligatuika ria gutuma nyina-ini. Riria kwagaruruka gwathiitagwo gutuka ri ihinda riu rikamakia muno, tondu nduramenya uria gugukia, nduramenya uria gutuku ucio gukorwo tarie. Mahinda macio magatuma uinaine tondu wakoma na kieha, wakoma na thina, wakoma na mitangiko mingi. Kuinaina guku ri gukweherio niki? Thina uyu kweherio niki? Thakame ni iraitikira mutharaba iguru muthenya barigici, na thakame ni iraitikira ni tondu waku na ni tondu wakwa kiumbe. Wona twehoka hinya wa mutharaba wa Jesu Kristo na twehoka thakame no ya Jesu Kristo ni gututhambia ne tutherie kuna uhoro wa kumaka na uhoro wa kuinaina ni guthenga thiini witu ariu na ari ithe witu. Mwathani arogocwo muno, na tutige kwiririria maundu magaruruke, tondu na twiririria maundu magaruruke urathi wa Ngai witu ni nginya ungihinga. Na hau muge amen, tondu andu aingi no makurutithia wira muru muno wakuga ihi hoyai maundu macio matigakinye matikana ni tuhane Petro. Jesu Kristo aramwira kahinda kanini na muticoka kunyona, ninge kahinda kanini na kunyona ni mukanyona. Naguo cio roho muru ukiingira thiini wa Petro akimwira Mwathani na agitariria Jesu witu agitariria wega uhoro wa rugendo rwake na agitariria uhoro wa ruo rwake na kuria guothe muru wa mundu ekugererio na atirwo na akimera ni ekwendio na aneanwo moko-ini ma Farisai, aneanwo moko-ini ma Ahumenayo, aneanwo moko-ini ma Akaridei, aneanwo moko-ini ma Asadukai, aneanwo moko-ini ma ndiki marua. Akiuga ehe Petro akimwira we nduri kundu urathie murutani maundu macio matikana gukore ori. No Jesu agikura na akiona ino ni daimono ingirite thiini wa muru wa ithe witu Petro, akimikuma akimiruma soka thutha wakwa Saitani ni tondu we uri umuhingithia, tondu maundu maria marathitwo ni nginya makinye. Urathi uria wiritwo ni ugukinya no nginya ukinye, kiria kiritwo ni gikuhinga no nginya kihinge. No kugwatwo ni kirumi niwe ukihingithio urathi wa mahinda maya, niwe ukirira Jehova nguru mahinda maya, niwe ukiaga gutaukwo ni mugendere wa Jehova, ni muikarire wa Ngai witu uria utarie. Tondu muikarire wa Ngai witu, style ya Ngai witu guikara ni uthingu no theru no horo wa ma. Mwathani arogocwo. Kiu ni giturwa kiega, no ngiikarira giturwa kiu Ngai witu ni egugutwara kuraihu na gwike maundu mega. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire thiini wa kamuraini ga gatano ni gutandika maratandika metha yao. Tathikiriria haha na unyite wega. Ni gutandika maratandika metha yao magacoka makara migeka. Ni mandiko. Mwathani arogocwo muno. Makara migeka ya guikarirwo niguo marie na manyue. Ni kwihariria marehariria uhoro wa utonga wao, ni kwihariria marehariria uhoro wa kwiraha. Ni ndi migekera thondekwo ya goro muno, tondu ni kuroneka kiwango fulani kia andu mangininwo thi, kiwango fulani kia andu mangithengio thi, andu ana mangiuragwo na mathengio,
nĩ tũkwara mĩgeka wega thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Mwathani arogocwo. Ona nĩ tũkwĩgwatĩra planet ici ciothe, nĩ tũkwĩgwatĩra bũrũri wa Afrika wothe, nĩ tũkwĩgwatĩra bũrũri wa Asia wothe, nĩ mĩgeka ĩraharĩrĩrio. Haleluya. No gĩkĩ kiugo gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke, na gũtirĩ hĩndĩ gĩkũgirio kũruta wĩra nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũigue na ũnyite na ũrũmie. Tareke tũcokere hau nĩgetha tũrĩkie kamũraini kau. Nĩ gũtandĩka maratandĩka metha yao, magacoka makara mĩgeka ya gũikarĩrwo nĩguo marĩe na manyue. Tokirai inyuĩ ene mũhake ngo maguta. Eni tokirai inyuĩ ene mũhake ngo maguta. Tondũ thũ nĩ kwĩharĩria ĩreharĩrĩria, nĩ mĩgeka ĩrara, nĩ metha ĩraharĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nawe mũhoi Ngai no gũkoma ũkomete, arahũka nĩgetha woe ngo. Na ngo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso ndika nĩ 6 kana nĩ 5, no nĩ tũkũrora ũhoro wa indo ciothe cia Ngai cia ita. Nĩ Efeso 6. Ũhoro wa indo ciothe cia Ngai cia ita. Tũmenye atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutwo na kũmenyithio ũrĩa itimũ rĩikagio. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya ũrĩa ngo ĩgitagwo nayo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya ũrĩa tũhigata tũrĩa twahũthagĩrwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Daudi, ũrĩa tũnyitagwo tũgaikio nĩgetha ngoria thwaka ng'aũranio. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩkĩo maandĩko maroiga atĩ nĩ gũtandĩka maratandĩka metha yao, magacoka makara mĩgeka ya gũikarĩrwo nĩguo marĩe na manyue. Na inyuĩ mũgakĩrwo atĩrĩrĩ, thaithi Ngai, tokirai inyuĩ anene mũhake ngo cianyu maguta. Ũkĩrai nĩgetha mũhake ngo cianyu maguta, inyuĩ mũthurĩtwo ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai, inyuĩ mũthurĩtwo ũthamaki-inĩ ũyũ wa awa, na nĩgetha Ngai witũ atũteithie na twĩke maũndũ mega. Tũhake ngo maguta, twĩharĩrĩrie, tondũ ngo nĩ igumaga, matimũ nĩ magumaga, no mahakĩtwo maguta wega matirotaga. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria no tũratwarana wega na nĩ tũranyitanĩra wega, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa tũnyitanagĩra niĩ nawe Bishop John Gĩthirĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũtungate Ngai. Mwathani arogocwo. Haya, tathikĩrĩria kamũraini ga 6. Amu Mwathani ahete ũhoro atĩrĩ, tathiĩi ũige mũrangĩri wa gũcũthagĩrĩria amenyithanie ũrĩa arona. Mwathani arogocwo. Tũngĩiga mũrangĩri acũthĩrĩrie egũkũ bũrũri wa Kenya, one ũrĩa bũrũri wa Amerika ũrathugunda, one ũrĩa bũrũri wa Uganda ũrathugunda, one ũrĩa bũrũri wa Tanzania na mabũrũri marĩa mangĩ marathugunda. Ona haha kĩanda no ũkũigua ũhoro wa bũrũri wa Arabia, tũkĩrwo ũhoro wa bũrũri wa Arabia. Ũigua ũrĩa mabũrũri marathugunda, wĩ mũrangĩri ũcũthĩrĩrie, ũthiĩ wanĩrĩre na wĩre andũ kwĩna thugundu ĩtarĩ njega, kwĩna mĩbango ĩtarĩ mĩega ĩrathugundĩrwo kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, ĩrathugundĩrwo andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, ĩrathugundĩrwo kanitha wa Ngai. Ũhuhe coro ũcio wĩ mũrangĩri, na nĩwona haha ti mwarimũ waheo wĩra, nĩwona haha. Bwana asifiwe sana. Haha ũnyite wega, ti mũhũri wa biacara waheo wĩra, nĩ mũrangĩri. Na maandĩko no marĩtie makoiga atĩ mũrangĩri angĩkona ũru, na he mũini wa rwĩmbo ũngenagia mũno wĩtagwo Elijah Mira oinĩte, mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũũra na Ngai akũrathime tondũ ndagĩkũgwatĩra kĩgongona-inĩ, na ũnjethe tondũ nĩ ũkĩndete mũno Elijah Mira, nĩ ũthikagĩrĩria mũno na nĩ ũthikagĩrĩria nginya arĩa marĩa ndĩrecho. Atĩ mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũũra, ũru ũcio agĩkwanĩrĩra, thĩna ũcio ũkĩokore itũũra rĩu, thakame ĩrĩa ĩgaitĩka thĩinĩ wa itũũra rĩu, ũru ũcio na thakame ĩrĩa ĩgacokerera mũrangĩri ũcio. Rĩu nake haha mũrangĩri nĩ akĩheo wĩra wa gũcũthangĩrĩria amenyithanie ũrĩa arona. We nĩwe mũrangĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe ũthurĩtwo nĩ ithe wa muoyo, wĩ mũrangĩri wa ũhoro ũyũ wake. Ũrũthĩrĩrio wone ũrĩa ũrathiĩ ũhana,
urathiririo wone uria nabii Yohana, uruthiririo wone uria mabururi maikaire, uruthiririo wone mathina maria mekuo, nigetha riri umenyithanie uria urona. Mwathani arogocwo. Na wamenyithanie uria urona, wanirira na kayo kanene na ndugakire. Nitwaiguanira hau ari na rithe witu. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Nĩngenagio nĩ kiugo gĩkĩ tondũ gĩtirĩ kũndũ gĩkĩbitaga kũndũ guothe. Haleluya. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja. Na rĩrĩ, ona gĩtungati kĩa andũ megũthiĩ mahaicĩte mbarathi magĩthiĩ erĩ. Ona andũ magĩũka mena ndigiri kana ngamĩra rĩ, agĩthikĩrĩrie na kĩo ategete matũ. Ũcio nĩ mũrangĩri. Hau ũthikĩrĩrie mũno na nĩngũcokera. Na rĩrĩ, ona gĩtungati kĩa andũ megũthiĩ mahaicĩte mbarathi magĩthiĩ erĩ. Ona andũ magĩũka mena ndigiri kana ngamĩra rĩ, agĩthikĩrĩrie na kĩo ategete matũ. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, kunũra matũ, kunũra matũ, ũigue mũgambo wa Jesũ akĩaria, kunũra matũ. Ĩno nĩ thumba, ĩno nĩ thumba ya Mwathani ĩtũire kanitha-inĩ. Ĩno nĩ thumba. Mwathani arogocwo mũno. No igua kunure matũ. Haleluya. Ũguo nĩ ihinda rĩaku kunure matũ. Waga kũigua nĩ thĩna wa kunũra matũ, kunũra matũ, ũigue mũgambo wa Jesũ akĩaria, kunũra matũ. Ĩno nĩ thumba, ĩno nĩ thumba ya Mwathani ĩtũire kanitha-inĩ. Ĩno nĩ thumba. Hau hangĩ ndiraririkana wega na ndikwenda gũthogothania, nĩ ngũrwetha tondũ mwene ndangĩriga mũno mwene rwĩmbo rũu tondũ akĩrĩ ho. Mwathani arogocwo mũno. Na rũinĩte mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja, na rĩrĩ, ona gĩtungati kĩa andũ megũthiĩ mahaicĩte mbarathi magĩthiĩ erĩ. Ona andũ magĩũka mena ndigiri kana ngamĩra rĩ, agĩthikĩrĩrie na kĩo ategete matũ. Taingĩra kamũra-inĩ ga kanana. Nake akĩanũka ta mũrũthi akiuga ũũ atĩrĩrĩ, Mwathani, ndũgamaga hĩndĩ ciothe mũthenya mũgima handũ harĩa hakĩtwo hatũgĩru hagũcũthagĩrĩria, na ngaikara ũrangĩri-inĩ wakwa ũtukũ o ũtukũ. Alafu na atĩrĩrĩ, he gĩtungati kĩroka kĩa andũ mahaicĩte mbarathi magĩũka erĩ. Nĩwona nĩona. Bwana asifiwe sana. Agĩgĩcokia ũhoro akiuga atĩrĩ, Babuloni nĩ rĩgũu, ti-itherũ nĩ rĩgũu, na mĩhianano yothe mĩacũhie ya ngai ciarĩo ĩkoinangwo ĩkagũithio thĩ. Mũrangĩri ndakinyia riboti. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Tareke tũcokere hau. Tondũ nĩona na nĩaigua. Githĩ tũtiaria ũhoro wa gũkunũra matũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kanitha wa Ngai nĩtũranyitanĩra twĩ hamwe kana ndĩ nyiki. Nĩ rĩngĩ nĩ makaga. Ngona atĩrĩ ta ndikĩyarĩirie mũno. YouTube nĩndĩrona tũrĩ o kuo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, tareke tũigue riboti ya mũrangĩri. Atĩrĩrĩ, he gĩtungati kĩroka kĩa andũ mahaicĩte mbarathi erĩ. Mwathani arogocwo. Agĩcokia ũhoro. Nĩ ũhoro eka atĩa? Acokia. Mwathani arogocwo. Akiuga atĩrĩ, Babuloni nĩ rĩgũu, ti-itherũ nĩ rĩgũu, na mĩhianano yothe mĩacũhie ya ngai ciarĩo ĩkoinangwo ĩkagũithio thĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tigai gwĩtigĩra hinya wa hoi mĩhianano. Tigai gwĩtigĩra hinya wa cekeri ona kana hinya wa fedha. Ariũ na arĩa ithe witũ, tigai gwĩtigĩra andũ arĩa marĩ igweta nĩ tondũ wa mbeca. Tigai gwĩtigĩra ona thamaki arĩa monekaga ta marĩ hinya.
tondu Babuloni nĩ rĩgũu. Mũrangĩri nĩ ahuha coro na nĩoiga Babuloni nĩ rĩgũu, na ndaraga kuona na maitho make araikara acũthĩrĩirie tondũ nĩguo kiugo kĩroiga. Mwathani arogocwo. Akona mbarathi iria ikuaga thamaki ciroka igĩrĩ ikuĩte andũ erĩ, no ngai cia andũ aya ciothe nĩ nyunange ikagwa thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga guoya no tige kũmaka. Nĩ tũrũthĩrĩirie na nĩ tũrona ũrĩa ũthamaki ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Nĩ tũrũthĩrĩirie na nĩ tũrona ũrĩa thĩ ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. No ta thikĩrĩria ũigue mĩhianano yothe ĩrũgamĩte mũhuro wa riũa nĩ mĩgũithie nĩ Ngai mwene thayũ, Ngai mwene gĩkeno, Ngai mwene hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maitho maitũ nĩ monete na magataũkwo, matũ maitũ nĩ maiguĩte na magataũkwo, ngoro citũ igathugunda kuoya gako ka ũthingu, tukoya ngo cia wĩtĩkio na tũgethagathaga mũno kũrũgama na kugĩrĩria na kuga Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ mũrĩithi wa arĩithi na nĩ mũhotani gũkũ mũhuro wa riũa. Na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũtiganagĩrwo nĩ kuga hau twĩ hamwe nawe aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ tondũ nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Mwathani arogocwo. Ũguo maitho maitũ matirĩ toro, ona rĩrĩa tũhurũkĩte ũguo tũkahana ta tũtarona. Nĩ tũrona mbarathi igĩũka igĩrĩ, no tũkamenya Babuloni nĩ rĩgũu, na tũkamenya Ngai ndatungatĩtwo kũu Babuloni. Mĩhianano nĩ ĩrũgamĩte kuo na ĩkagĩa na hinya mũno na ĩgatekanyaga meciria nginya ma andũ a Ngai. No mĩhianano ĩno ihinda nĩ ikinyu rĩothe rĩharaganio, hinya wa Ngai witũ wonekane na ũtongoria wa Ngai witũ wonekane. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra na atĩrĩrĩ haha nĩ ngũcokera rĩngĩ na atĩrĩrĩ, he gĩtungati kĩroka kĩa andũ mahaicĩte mbarathi, na mbarathi ũmenye itihaicagwo nĩ tũhĩĩ ona ũmũthĩ. Mbarathi ihaicagwo nĩ anene, mbarathi ihaicagwo nĩ athamaki, na nĩkĩo kuona Jesũ tondũ aciarirwo mũndũ mũhũthũ na akĩnyihia akĩeherera itĩ icio cia thamaki, akuirwo nĩ ndigiri na gĩcaũ kĩayo. Mwathani arogocwo. Nake akĩarĩrwo makĩndũ njĩra-inĩ, makĩambĩrĩria kũina makĩanagĩrĩra makiugaga hosana, hosana gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. Mwathani arogocwo. Nake akinya Jerusalemu akĩrĩrũthĩrĩria, akĩrĩrĩra wakwa we Jerusalemu, Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Ũgũtũra wanangaga anabii nginya hĩndĩ agĩita maithori. Jerusalemu rĩgĩtherio nĩ maithori macio maitĩkire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ tũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na tũtaũkwo nĩ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, na tũnyite ũrĩa mwene hinya aroiga na ũrĩa aratwarĩria mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra. No komete kĩoneki nĩ gĩkũrehwo matũ-inĩ maku, meciria-inĩ maku, ona maitho-inĩ maku, na nĩ ũkuona ũthamaki ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. No Ngai ũyũ nowe gũkuonia ũhotani wake ũkĩonekana, akiunanga mĩhianano yothe na ĩkĩaraganio thĩ, na ithuothe tuge imeni. Mwathani arogocwo. Nake akĩanũka ta tũkamũrĩri gakaigana. Nake akĩanũka ta mũrũthi akiuga atĩrĩ, Mwathani ndũgamaga. Sorry, ndacoka na thutha, ndacoka na thutha, ndikwenda gũcoka na thutha ũmũthĩ mũno. Ndĩkamũrĩri ga kenda nĩ ndiganĩirwo nĩ gwĩkĩra mark. Na atĩrĩrĩ, he gĩtungati kĩroka kĩa andũ mahaicĩte mbarathi magĩũka erĩ, agĩcokia ũhoro akiuga atĩrĩ, Babuloni nĩ rĩgũu, ti itherũ nĩ rĩgũu, na mĩhianano yothe mĩacũhie ya ngai ciarĩo ĩkoinangwo ĩkagũithio thĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Tathikĩrĩria thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10. Atĩrĩrĩ andũ aitũ, inyuĩ mũikaraga ta mũhurĩirwo kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano, na mũgacokanĩrĩrio ta ngano ĩrĩa ĩrĩ kĩhuhĩro-inĩ. Ũndũ ũrĩa njiguĩte umĩte he Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, nĩguo ũcio ndamumbũrĩra.
ucio nĩ Isaia nĩera andũ atĩrĩrĩ, andũ aitũ woi inyuĩ mũcokanagĩrĩrio mũkaheo irio cia rwĩga rũmwe, ndoka kũmumbũrĩra gĩtũmi kĩa irio cia rwĩga rũu. Andũ aitũ inyuĩ mũcokanagĩrĩrio ta ngano mũgaikio kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano, nĩgetha mũheo narĩ kamũkebe kamwe na mũkahoithio mĩhianano nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ndoka kũmumbũrĩra ũhoro ndĩmwĩre inyuĩ andũ aitũ inyuĩ mũhuhagwo ta ngano, ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio, mũgacokanĩrĩrio gĩthĩi-inĩ kĩa ngano. Haleluya, ĩkatigwo maandĩko maroiga. Ndoka kũmumbũrĩra ũhoro nĩguo cio ndamumbũrĩra. No ũhoro ũyũ Isaia akĩwaria rĩ, aroiga umĩte harĩ Jehova mũnene wa ita. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ kiugo gĩkĩ, ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrarutwo nĩ kiugo gĩkĩ. Nĩ ũrathi wa mũnabii Isaia, na mũndũ ũgwĩtwo mũnabii Isaia nĩ aikarĩte ũthamaki-inĩ wa mũthamaki wetagwo Uzia mũno, na nĩ arĩ na thiri nyingĩ mũno cia ũthamaki nyũmba-inĩ ya ũthamaki. Ona ndamenyete kwĩ mũthamaki ũngĩ mũnene oĩ mũthamaki Uzia nĩwe mũico, na rĩrĩa akuire nĩguo ndũmĩrĩri ya Jehova yamũkinyĩrĩire akĩrwo kĩre. Rĩu ona akĩrutanaga na ruo rũnene mũno, tondũ mũthiũri ũrĩa nyonaga ta mũthiũri ũrĩa eyohete kana ta mũcibi ũrĩa enyitĩtie nĩ wa gũtũũra akenetie Uzia akariganĩrwo nĩ Ngai. Ũguo rĩ, akĩaria ũhoro wa ngano ici rĩ, gũcokanĩrĩrio kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano rĩ, nĩ oĩ ũrĩa macokanagĩrĩrio marĩ aruti a wĩra. Ona matingĩhota kũina rwĩmbo rũngĩ tiga rwa mũthamaki Uzia, ona na amwe na arĩa marutaga wĩra nao. Na hau ngwĩraga hau ũkamenya nĩ gĩthire no thĩinĩ wa roho. Mwathani arogocwo, Ngai witũ arotũteithia. Experience ĩrĩa arĩ nayo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, nĩ amenyaga ũrĩa andũ mahĩngĩcagwo meciria, ũrĩa andũ manyitagwo mĩgwate, akamenya andũ manyitagwo mĩgwate nĩ ũndũ wa ngano ya cairi, akamenya andũ manyitagwo nĩ ũndũ wa ngano ĩrĩa hinyu ya mũtu ũrĩa mũhinyu wa ngano, akamenya andũ manyitagwo magacoka. Nĩ amenyaga. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11 na tũtanaingĩra hau twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũigue rwĩmbo na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na twakinya thĩinĩ wa Isaia, twĩ thĩinĩ wa Isaia 21 na tũthomete tũmĩra-inĩ 10, na ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11 na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Twambe tũigue rwĩmbo nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ.
nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarikia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ
nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie, Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. No ndakĩgĩa na ihinda ona nĩrĩa gũgĩikĩria hani, nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ na mbere, na tũtigĩtie ndagĩka nyinyi mũno, no nĩ tũgũkorwo twakĩrĩkia na twaigua ũrĩa Ngai witũ arenda. Nĩ twathoma maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 21 kamũraini ka mbere nginya kamũraini ga 10, na rĩu twĩ kamũraini ka 11, nĩgetha tũthiĩ na mbere tondũ ti nene, ĩkinyĩte tũmĩrini 17, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 11, na hau ngwĩciria nĩho tũrĩ, na mwakorwo mwĩho inyuothe nĩ mwahũmũka nĩ tondũ wa kũina, nĩ njũĩ nĩ mũhũmũkĩte rĩu, ugai amen. Ũhoro mũritũ ũkoniĩ nduma nĩguo ũyũ, nduma nĩguo ũyũ, ĩno ti nduma ĩrĩa ya nduma. He mũndũ ũranyanĩrĩra akanjĩta arĩ Seiru, akanjũria atĩrĩ, mũrangĩri ũyũ ũtukũ ũkinyĩte ha? Tiwe mũrangĩri ũyũ ũtukũ ũkinyĩte ha? Mwathani arogocwo. Na rĩkorwo Ngai witũ atũma tũtaũkwo nĩ mũgambo ũyũ. Ũhoro mũritũ ũkoniĩ nduma nĩguo ũyũ, atĩ he mũndũ ũranyanĩrĩra akanjĩta arĩ bũrũri wa kũraihu, bũrũri wa Seiru, nake nĩ kĩũria roria, akanjũria atĩrĩ, we mũrangĩri, tondũ mũrangĩri nĩwe ũtigirwo aheo kĩ? Haha twathoma twaigua mũrangĩri erirwo atĩa? Mwathani arogocwo. Ũtukũ ũyũ rĩ ũkinyĩte ha? Ũtukũ ũyũ ũkinyĩte kũ? Nĩgetha andũ a Ngai manyite. Mũrangĩri nĩ thaa cigana rĩu? Gũtigĩtie mathaa maigana gũkĩe? Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Murangeri uyu tuko ukinyete ha na gathi na mbere akoiga tiwe murangeri ndireta, we niwe murangeri ndireta, niwe ndireta murangeri, githe tigwo mandiko maroiga, tiwe ndiragita murangeri uyu tuko ukinyete ha. Nake murangeri agacokia akamwira mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, mũnene witũ, mũrũ wa maitũ, mwarĩ wa baba, mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, tiga gũthĩnĩka nĩ harĩa ũtukũ ũkinyĩte, tiga gũthĩnĩka nĩ harĩa andũ mekinyĩte, tiga kũmaka. Mwathani arogocwo. Tondũ kĩ gũkirie gũkĩa, no na gwakĩa rĩ, ririkana rũciũ no gũgatuka rĩngĩ. Amen. Gũkirie gũkĩa, gũkirie ndumekirie gũthira, no ririkana niĩ ndĩ mũrangĩri ndĩ nduma-inĩ, na nĩ ũranjũria harĩa ũtukũ ũkinyĩte, no harĩ thiri ĩmwe ngwenda gũkũhea nduma, atĩ ona gwakĩa no kũrĩtuka rĩngĩ ũkĩendaga na ũtekwenda. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ harĩa ũkoraga andũ makĩũria andũ, mũhunjia wĩ mwega, njĩtagwo ng'ania ĩ, Ngai aroiga atĩa na ndũmũĩ ona ndũrĩ wa mũigua ona mũtirĩ mwaranĩria, tondũ nĩ atumanĩirwo nĩ nduma, ũtukũ nĩ ũgĩire mũtũrĩre-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Halo, mũtungatĩri Mwathani arogocwo. Amen. Igũrũ rĩroiga atĩa? Ndũrĩ wekora hatĩka-inĩ ĩyo. Mũrangĩri nĩ arorio ciũria nĩ andũ a itũũra rĩa kũraihu kũrĩa Seiru na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Halo, mũhunjia Mwathani arogocwo. Ũrona ta ngahika rĩ, ũrona ta ngahikania rĩ, hakuhĩ ũmwĩre nĩ mũthako ũrĩa wetagwo wa ngahika ndenda na ngahikania ndenda. Tondũ andũ nĩ atukanĩre, na andũ maratukanĩrwo nĩkĩ? Tondũ ngo ciao nĩ macicoketie thito. Kiugo kĩa Ngai nĩ makĩrĩrĩire ng'ũrũ, ũguo matirataũkwo nĩ nduma na matirataũkwo nĩ ũtheri. Andũ a Ngai matirakũrana mahinda na mathaa, torĩa Jeremia araria ũhoro wa nyoni mĩthemba ĩna, na nĩ ũhoro tũgwetaga mũno. Atĩ ndirahũgĩ na thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na mũrũaru nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova, marĩ o tũrũ makĩũria. Mũrangĩri, we mũhunjia, ũrona kũrathiĩ atĩa? Nĩũrona Ngai tekũndathima ihinda rĩrĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Nake mũrangĩri akoiga atĩrĩ, gũkirie gũkĩa, no rĩrĩ nĩ kũrĩcoka gũtuka. Bwana asifiwe sana. Nĩguo nĩ ũroria wega, nĩ thaa kenda, nĩ thaa cia kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ Reverend Rachel, na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ mũrũ wa ithe witũ, gũkirie gũkĩa, no reke ngũririkanie ũndũ ũngĩ, ona gwakĩa no mathaa 12 no kũrĩcoka gũtuka. Kwĩ nduma kũrĩ ũtheri, kei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke tũcokere kamũra-inĩ kau. Ha ũhoro mũritũ ũkoniĩ nduma nĩguo ũyũ, he mũndũ ũranyanĩrĩra akanjĩta arĩ Seiru, akanjũria atĩrĩ, mũrangĩri ũyũ ũtukũ ũkinyĩte ha? Tondũ arangĩri nĩ makĩmenyaga mathaa, nĩ maiguaga rĩrĩa ngiria ciakira, makamenya nĩ thaa cigana ũna, rĩrĩa nyoni ciarahũka nĩ thaa cigana ũna, rĩrĩa gwatumana ki ona matarĩ thaa nĩ mamenyaga nĩ thaa cigana ũna. Nĩkĩ arorio, mũrangĩri ũtukũ ũyũ ũkinyĩte ha mũrũ wa ithe witũ ndũnjĩre? Bwana asifiwe sana.
na akanĩrĩra rĩngĩ akamwĩra tiwe mũrangĩri ũyũ ũtukũ ũkinyĩte ha. Nake mũrangĩri akoiga atĩrĩ gũkirie gũkĩa no rĩrĩ nĩ kũrĩcoka gũtuka. Nĩ kũrĩcoka gũtuka. Mwathani arogocwo mũno. Mũngĩkorwo mũrĩ na ũndũ mũkũũria rĩ ũriei mũgĩcoke mũke mũthenya ũyũ ũngĩ. Mwĩna ũndũ mũkũũria mwĩna kĩũria mũroria mũtiũrie na mũthiĩ na mbere na ciathĩ cianyu cia mĩthenya ĩrĩa ĩbuatanĩte ariũ na ithe witũ. Mũtirekei tũtige gũthugundĩra Jehova ũru. Mũtirekei tũtige kũrĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai. Mũrangĩri rĩ arakĩmenya ona gwatuka no gwakĩa no kũrĩtuka. Nduma yoneka ũtheri nĩ ũkuoneka no nduma no ĩrĩũka rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nduma no ĩrĩũka rĩngĩ. Ngai nĩ atũteithie. Andũ nĩ matukanĩirwo. Andũ ona matiramenya kana nĩ rũgũrũ kana nĩ itherero. Na nĩkĩo kuona kwĩ hĩndĩ ĩrakinyire andũ maratukanĩrwo kabisa. Maroiga atĩrĩrĩ rĩu ndũĩ kanitha ithũkĩte mũno tũtiramenya kanitha ĩrĩa yama. Na nginya we ndũtuĩkĩte kanitha ũrĩa wama we. Nĩ ũrenda kũmenya kanitha ũrĩa wama. No we ndũtuĩkĩte kanitha ũrĩa wama we. Kwanja we wĩ mũũru ũgathira. No amenya rĩu ahunjia nĩ ta makĩgũrũkirio nĩ magũrũkire. We nĩwe ũgũrũkĩte wĩ wa mbere. Tondũ korwo no ũrũgame na ngo ya ũthingu na ũtheru no ũtuĩke mũrĩithi mwega. Mwathani arogocwo. No akĩmenya andũ aya Ngai nĩ ta maharaganire nĩ ta mathũkire gatongoria. Kũu kwanyu rĩ mwĩkaga deliverance thaa cigana tondũ kũrĩa ndĩrathiaga rĩ twĩkaga deliverance thaa 4 na titerĩkaga biũ. Nĩwe mũtukanĩre. Kiugo kĩa Ngai ti gĩtukanĩre. Haiya ũthamaki ti mũtukanĩre. Nĩwe ũtaramenya kana kwĩ nduma kana kũrĩ ũtheri. Mwathani arogocwo. No akĩmenya ahunjia ya mũkano rĩ nĩo twendaga matuĩke deliverance ĩ tondũ gwitũ atungatĩri mationekaga makoragwo me busy. Ũkarigwo atĩ kawe wĩtĩtwo nĩ andũ githĩ ndwĩtĩtwo nĩ Ngai o nawe tondũ thĩ nĩ ĩtuĩkĩte confused. Thĩ nĩ ĩtukanĩirwo. Ngai arotũteithia ariũ na ithe witũ. Kwĩna roho wa confusion. Tũtiramenya kana nĩ gũkĩire kana nĩ gũtukire. No thimũ tũrahũra. Atĩrĩrĩ tangira atĩrĩrĩ. Kũu kwanyu nĩ mwĩkaga deliverance. Ngwendaga gũka oro rĩu kwanja mambaga gũkwĩra. Ona nĩ ngwĩcirĩtie gũka na gĩcunjĩ. Ngwendaga gũka na gĩcunjĩ. Ti icunjĩ ibataranĩtie nĩ ngoro n'ũyũ. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩbataranĩtie. Mwathani arogocwo. Ona niĩ ndaga kũmathia ũthiũ wa Ngai mbere maũndũ macio mangĩ ndiĩmona. Nĩ twambe tũmathie kiugo kĩa Ngai, twambe tũmathie thamaki wa Ngai gĩa kũrĩa na kũnyua mwene wĩra. Abatara gũtũgemeria metha na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ agũtũgemeria. Abatara gũtũhumba nĩ agũtũhumba. Ona nĩ mwaruta wĩra wakwa nĩ batiĩ kũmũhumba, nĩ batiĩ kũmũgemia, nĩ agũtũgemia. Mwathani arogocwo. Rĩu andũ magũtegaga na mũhothi, ahunjia tũtegagwo na mĩhothi. No mbia tegagwo na kĩrĩa endete. Halo. Ona gwethaga kũndũ ingĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 agacoka no ndĩna mathĩna maingĩ gũkĩenda twakĩrĩkia mathĩna ngĩũke. We niĩ ndirĩ mũtukanĩre. We nĩwe mũtukanĩre. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ njũĩ mũtingiuga amen. Mwathani arogocwo. No nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe. Andũ manyarara nginya arĩithi manyarara wĩra wa Ngai, manyarara kĩgongona kĩa Ngai, nayo nduma yarekererio thĩ. Nĩ ũrona Ngai tekũhotanĩra mbara-inĩ ĩno tondũ nĩ ona ndikomete ũtukũ wothe, mũthenya wothe ndĩraigua mwĩrĩ ndiũĩ ũrĩa ngwĩka. Mũtwe ndĩraigua gambĩte ki tamba ũhoere kwanja mũtwe njigĩrĩire guoko mũtwe. Andũ angĩ mendaga mahoerwo kĩĩga. Amba ũhoera mũtwe nĩ ũrandĩa ũgakiuga Ngai baba teithia mwarĩ wa ithe witũ, teithia ni mũndũ eritũ, teithia Josephine wa Njane ararĩo nĩ mũtwe. Nĩ warĩkia mũtwe igĩrĩra guoko mũgongo bishop. Ngai ũteithie mwarĩ wa ithe witũ ũyũ na no ũrĩa ũkũhoyagĩra mũtwe tondũ mũtwe mũgongo ningĩ nĩ ũratũ. Ona kũgũrũ gũkũ gwitũ nĩ ta kwa mũhĩrĩga mami witũ akuire nĩ magũrũ na rĩu ndingĩkĩenda gwĩkwo
tondu andu ni atukanire, andu matirataũkwo uria marenda na uria mahana na uria matari. Nikio rona nginya mũrangĩri akĩũrio nĩ gũkĩire mũrũ wa ithe witũ, nake agacokia koiga nĩ gũkĩire, no kũrĩcoka gũtuke, no kũrĩcoka gũtuke hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkĩire ndungata, ũrona ta kũrathiĩ atĩa, no kũrĩgĩa nduma, no kũrĩgĩa ũtheri, no kũrĩkĩa. Andũ nĩ matige itherũ na Ngai. Andũ nĩ matige itherũ na andũ arĩa Ngai amũrĩte na agaitĩrĩria maguta. Andũ nĩ matige itherũ na kiugo gĩkĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ nĩ matige gũtuĩka a kũrĩa ng'ũrũ, tondũ andũ nĩ ng'ũrũ mararĩra Ngai. Marathondeka, marahaka Ngai na icunjĩ ciao. Ngai witũ ndahakĩkaga na maandĩko nĩ moiga ti magongona maciakenagio nĩmo macio mũreciria. Nĩ marutwo, no ndũgatue nĩmo marahaka Ngai, ũkona Ngai. Ũkĩrĩ ũtiganu na wake na mwanake ũrĩa woririe Jesũ, ũthamaki ũcio wa kũu kwanyu rĩ, umaga ta mbeca cigana? Na ithuĩ tũrĩ ahũri biacara, andũ atongu mũno mũno mũno, andũ atongu. Ĩno ti njĩtĩĩ, nĩ rũtũrĩko rwa Jerusalemu na rwa Juda. Mwathani arogocwo. Jesũ akĩmwĩra ũthamaki ũcio witũ rĩ, nĩ vice versa. Wenda kuona rĩ, thiĩ wendie indo ciaku ciothe ũhe athĩni. Mwanake akĩrigwo, wa ko ũthamaki ũcio hana atĩa ũtarenda mbeca? Ukiuga nĩ ũhũthũ ngamĩĩra ĩtonyere kahoro ga cindano, gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Na kĩu kĩa nĩ ũhũthũ ngamĩĩra ĩtonyere kahoro ga cindano, gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Tũtihunjagia mũno nĩ ũndũ wa mambigita itha kanitha-inĩ, na nĩ tondũ wa andũ arĩa maraita matirio cia gwaka kanitha, nĩ tondũ wa andũ arĩa maragũra itĩ cia kanitha matikore tondũ nĩ watongu, nĩ tũmomagĩrĩria. No kaĩ nĩ ũru kũhaka ndoro maguta mere, okorwo mwĩhokete indo ici cianyu mũtikaingĩra ũthamaki wa Ngai. Jesũ erire mwanake ũcio, thiĩ wendie indo ciaku ciothe ũhe athĩni. Kwanja oĩ maandĩko mothe na maathani mothe. Nĩ njũĩ maandĩko, nĩ njũĩ maathani na ndĩmahingagia, na nĩ ndĩhingaga kerĩ kiumia kũringana. Akĩrwo nĩ wĩkaga macio mothe? Ĩĩ nĩ njĩkaga. Ũguo nĩ ona ũthamaki ũcio wa igũrũ ndingĩremwo nĩ kũũgũra. Nyonaga tarĩ anake arĩa aria maragia magĩitaga mata gũkũ. Andũ arĩa matahũaga ũhoro. Tonge ndĩrareheirwo hana Reverend Rachel retwo mehe mehe. Ngai witũ no mwega na nĩ mwega, mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Akĩrwo ta kira, ũguo nĩ ũĩ maathani? Na nĩ ũmahingagia? Gĩthiĩ wendie indo ciaku ciothe ũhe athĩni. Ũhoro kĩritũ, na kĩu gĩtihunjagio mũno makanitha-inĩ. Kwanja makanitha ma manene gĩtihunjagio mũno nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Nake mũrangĩri akoiga atĩrĩ, gũkirie gũkĩa, no rĩrĩ nĩ kũrĩcoka gũtuka. Mũngĩkorwo mũrĩ na ũndũ mũkũũria rĩ, ũriei mũgĩcoke mũke mũthenya ũyũ ũngĩ. Kamũra-inĩ ga 13, ũyũ naguo nĩ ũhoro mũritũ ũkoniĩ bũrũri wa Arabia. Atĩrĩrĩ inyuĩ ikundi cia agendi a Dedani, nĩ kũrara mũkarara ihinga-inĩ o kũu bũrũri-inĩ wa Arabia. Mwathani arogocwo. Hau nĩ tũkwaria atĩrĩrĩ, ũrĩa mũnyotu nĩ atwarĩrwo maĩ, na inyuĩ mũtũũraga bũrũri wa Temarĩ, ta gĩtũngiei andũ acio marora irio. Andũ acio marora kuma mabũrũri matiganĩte, nĩ matũngio gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndũkae kũmathekerera ta ũrĩa Isiraeli rĩathekereirwo, rĩgĩtũma Ngai ahũre bũrũri mũno. Na nĩ ũkũnjĩra nĩ bũrũri ũrĩkũ? Rĩkĩaga andũ a kũmatũnga, rĩkĩaga andũ a kũmomĩrĩria, makiugĩrĩrio magĩthekererwo. Ngai akĩcinwo nĩ marakara nĩ tondũ wa mũndũ wake gũthekererwo na kugĩrĩrio rĩrĩa mũnyotu na rĩrĩa mũhũtu. Handũ haheo tũmaĩ, handũ hanyitwo ũgeni, itũra rĩu rĩkĩmoigĩrĩria, rĩkĩmokĩrĩra, nake Ngai agĩcinwo nĩ marakara. Kũnyũrũria mũndũ tu. Mwathani arogocwo mũno. Rũgano
rwa rugendo rwa matu-inĩ nĩ rũhũthũ mũno, tondũ nĩ kwĩnyihia no nyite wega atĩ ndoiga kĩ kwĩnyihia, gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Nĩ ũkũheo ticket ya kwambĩrĩria rũgendo. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa Kamũranĩ ka 14 atĩrĩrĩ, ũrĩa mũnyotu nĩ atwarĩrwo maĩ, na inyuĩ mũtũũraga bũrũri wa Tema-rĩ, ta gĩtũngiei andũ acio marora irio. Mwathani arogocwo. Andũ acio maranyamarĩka, andũ acio marora, marerwo matũngie irio. Amu 15, amu nĩ hiũ cia njora marorĩra, o hiũ cia njora iria icomoretwo, na makorĩra mota marĩa matungĩtwo, ona mathĩna ma ita. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩariĩ na kĩaramu mũno, na nĩ kiugo kĩaramu mũno na gĩkuĩte ũhoro mũingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ hiũ cia njora andũ acio marorĩra, tondũ hiũ cia njora nĩ icomoretwo. Mwathani arogocwo. Na makorĩra mota marĩa matungĩtwo, ũta nĩ ũtungĩtwo, ũguo ũtigĩtie hanini mũno kũrekererio mũcare. Na mũcare ũyũ nĩ kũrĩ kũndũ gũtheca, na werekeirio kũrĩ kanitha wa Ngai, werekeirio kũrĩ andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Haleluya. Ona mathĩna maita, mota nĩ matungĩtwo, mota ũta nĩ ũtungĩtwo. Ũtarĩ ngwĩciria nĩ wanyita nĩ ũrĩkũ, ndiũĩ wĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ, ndiũĩ kana no ndirikane. Ũta mĩguĩ ĩrĩa ya gũikio ũguo nĩ wamĩmenya? Mĩratho, kũrĩ mamĩtaga mĩguĩ, kũrĩ mamĩtaga mĩratho. Ngwĩciria nĩ wakĩnyita. Nĩ gũkorwo Mwathani nĩ ahete ũhoro akanjĩra atĩrĩ, mũira wa mwaka ũmwe ũthire, o ta ũrĩa mĩaka ya mũndũ akĩandĩkwo wĩra ĩrĩkanagĩrwo-rĩ, riri wothe wa Kedaru ũgakorwo ũhwererekeire ũgathira biũ. Mwaka ũcio ũmwe ũkiuga nĩ ũthire-rĩ, riri wothe wa Kedaru ũgakorwo ũhwererekeire ũgathira biũ. Na rĩkorwo wanjigua, riri ũrĩa ahoi mĩhianano maroneka menaguo, hinya ũrĩa menaguo, icoka iria menacio nĩ ikũhwererekera ithire biũ. Mwaka ũkiuga nĩ ũgomanĩre. Na nĩ gũkũmenyeka Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Matũũra marĩa matũgĩru nĩ megũthingithio, nĩ mekwagithio hinya. Mĩhianano nĩ kwagithio hinya. Ithe ndwakĩigua harĩ ũguo nĩguo twĩrirwo nĩ mũrangĩri? Mwathani arogocwo. Mĩhianano nĩ kwagithio hinya. Na andũ acio maroneka marĩ na icoka nene na matũgĩrĩte mũno, acio matahutĩkaga, acio makoragwo marĩ untouchable, nĩ mekũnyitĩkana na mambĩrĩrie kũinama ta mahocetwo mahĩndĩ. Na wamarora ũkona na ti itherũ rĩrĩ nĩ itũũra rĩa hũrwo, na gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Mũndũ ũrĩa nĩwe ũreyambaga ũguo ĩ, nĩwe ũrarĩ mwene thĩ, nĩwe ũretuaga mwene thĩ, ũguo nĩguo mũcio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ona agathiĩ agĩcokaga na thutha, athiĩ na mbere makinya matatũ, agacoka na thutha makinya mana, ũguo ndarĩkinya kũrĩa arathiĩ, tondũ riri ũcio nĩ mekwehererio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Riri wothe wa Kedaru ũgakorwo ũhwererekeire ũgathira biũ. Nĩ ũkweherio nĩ mwene hinya, na ndũkaigue thĩna. Rũgama wega na kiugo kĩa Ngai, wĩtĩkie Ngai na wĩhoke Ngai, tweterere mwene hinya wothe atoranĩrie mĩkĩre itũ ya maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Tathikĩrĩria Kamũranĩ ga 17 ngĩrĩkia. Namo matigari ma thiritũ ya andũ arĩa maikagia mĩgui, o njamba iria irĩ hinya cia ciana cia Kedaru nĩ igakorwo inyihĩte, nĩ ũndũ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩwe warĩtie ũhoro ũcio, na mũndũ wothe ũranjigua aigue ameni.
oige imeni mwathani arogocwo hau nĩ ngũcokera na nyanĩrĩre namo matigari ma thiritũ ya andũ arĩa maikagia mĩguĩ andũ arĩa maikagia mĩguĩ yogo na ũragũri arĩa maikagia mĩguĩ ya ũhoi wa mĩhianano mwathani arogocwo arĩa maraikia mĩguĩ ya thahabu na fedha na mbeca ciao nĩgetha manyarire thĩ haleluya nĩgetha mahotomie wĩra wa moko ma Ngai acio maikagia mĩguĩ matigari macio ma andũ arĩa maikagia mĩguĩ o njamba iria irĩ hinya cia ciana ciake ndaru nĩ igakorwo inyihĩte nĩ ũndũ Jehova Ngai wa Isiraeli niwe warĩtie ũhoro ũcio gũtiramakania mĩguĩ irathugundĩrwo gũikĩrio kũ gũtiramakania ciana irabangĩrwo kũragĩrwo kũ thĩ irabataria kũnyihanyihĩria andũ kũ gũtiramakania no nĩ kũrĩ na hinya nĩ kũrĩ na gĩcoka kĩmwe gĩtatoragio kĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gĩcoka kĩ hinya gĩtaramakio nĩ thahabu gĩtaramakio nĩ cekeri 20 gĩtaramakio nĩ mĩgũnda ĩrĩa mwĩnayo gĩtaramakio nĩ igweta rĩrĩa mwĩnarĩo gĩtaramakio nĩ ngumo ĩrĩa mwĩnayo gĩtaramakio gĩcoka gĩtaramakio nĩ ũrĩa mũguoyohetie andũ a Ngai ihinda nĩ rĩgũkinya mũkirio na mwakirio nĩ kũhwererekera mũkũhwererekera na mũgũikara ta mũmocete mĩĩrĩ yanyu hinya wa Ngai witũ wonekane no cio nĩ Jehova warĩtie nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ igakorwo inyihĩte nĩ ũndũ Jehova Ngai wa Isiraeli niwe warĩtie ũhoro ũcio gwakinyanĩra Ngai gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku nĩ tũroima kĩoho-inĩ kĩa guoya harĩa tũikĩtio ngano-inĩ ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩgetha tũheagwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tuohetwo nĩ tondũ wa ngano ĩno tũraheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ twarega ngano cia ndaimono nĩ twarega ngano cia saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ tuoima cioho-inĩ ici nĩ tuoima ũkombo-inĩ ũyũ na rĩu itũũra rĩrĩ rĩake ndaru nĩ nginya rĩngĩmenya na rĩngĩtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ na ihinda rĩakinya rĩa itũũra rĩrĩ kũnyihĩrĩrio rĩnyihĩrĩrio tũkĩonagĩra na maitho nĩgetha tũmenye nĩ Jehova mũnene wa ita warĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atĩ namo matigari ma thiritũ ya andũ arĩa maikagia mĩguĩ aya maikagia mĩguĩ aya mabangaga njama aya moraganaga aya marabanga kũrenga population ya thĩ aya maraikia mĩguĩ ya kũguoyohia andũ Jehova njire niwe ũgũthamaka thĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame niwe ũgũthamaka gũkũ no ti mũndũ nĩ tondũ arĩ igweta na nĩ tondũ arĩ hinya ũcio mĩguĩ ĩyo yothe ĩraikio nĩ kũhũndũka na nĩ kũnyihia andũ aya makĩendaga na matekwenda tondũ nĩ Jehova Ngai warĩtie na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na kwaria ũhoro wa ũthamaki wa mũhuro wa riũ ũrĩa ũtariĩ wenda gũthura ũthure wenda kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrũgame kiugo-inĩ kĩa Ngai wenda kũrũgama ũthamaki-inĩ wa thĩ ũrũgame ũthamaki-inĩ wa thĩ nĩgetha ũkĩheo ngano na kabakũri nĩgetha ũkĩheo ngano ya cairi mũthemba mwega wenda kũhana ta ũhingĩrĩirio kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ũikare kũu ngano-inĩ atĩ we ndũthĩnaga nĩ mũtu nĩ tondũ nĩ ũheagwo nĩ itonga ciaku ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo acio tũrehoka tũkona ta marĩ hinya nĩ mekũhinyĩrĩrio nĩ mekũnyihio itũũra rĩake ndaru itũũra rĩrĩ itũgĩru mũno nĩ rĩkwagithio kĩene tondũ ti gĩthiri ũroiga nĩ Jehova mũnene wa ita ũroiga na nĩ kiugo gĩake na ndagĩkararagia nĩ tondũ nĩ gĩtheru na nĩ kĩrĩ hinya wa gũtorania wĩ moko-inĩ ma Ngai mwene hinya wothe nĩ kuoneka no kuonekana thĩ ĩno ya Ngai thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda arĩa marakoma makoria mũrangĩri nĩ gũkĩire nĩ merwo na gwakĩa nĩ gũkĩire nĩgetha tũthiĩ tũkagere ngero nĩ gũkĩire nĩgetha tũrenge population ĩno nĩ gũkĩire nĩgetha tũnine kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ merwo na gwakĩa mũrangĩri aramerwo na gwakĩa na mũrangĩri nĩwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno no kũrĩtuka rĩngĩ na gwatuka rĩngĩ no kũrĩkĩa rĩngĩ no kũrĩgĩa nduma rĩngĩ ũguo tigai kũmaka ariũ na arĩ ithe witũ na mũtikorwo nĩ hinya na mũtikorwo nĩ thayũ mũtikage thayũ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai nĩ ũndũ Jehova Ngai wa Isiraeli niwe ũraria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ
niegukiria ihoru matura-ini maya aya maikaria miguu aya matigarite o njamba iria ire hinya cia kuria Kendaru nĩ ikwagithio camba wao nĩ ũgũthira hinya wao nĩ ũgũthira ũnene wao nĩ ũgũthira nĩ tondũ nĩ Jehova Ngai warĩtie hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ gwaku Mwathani twĩhitha moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrotwarana na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Athuri tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ atumia tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ anake na airĩtu otaguo na ciana nyinyi na tũkarĩkĩrĩria kũrĩa itũũra rĩa Kawangware thĩinĩ wa mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church kũrĩa Kawangware stage soko wacuka hau woya ngari namba 46 ucuke stage soko hau waingĩra nĩ ũkuona nyũmba nene ĩtagwo Tumaini Plaza woka tũkarĩkĩrĩria mahoya macio kũu. Namba citũ cia thimũ irio hau screen-inĩ paybill namba itũ irio hau screen-inĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Good night na Ngai akũrathime na gũtongoria. Ngai we mũhihi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkanduro kandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkanduro kandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte ũgathondeka nĩ ũthondekete ũkanduro kandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩ ũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkanduro kandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki.
Nĩũthondekete Ũkanduro kandwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai we mũhihinyi We mũthondeki We mũmbi wa rĩũmba Nĩguo ndagũtua Nĩũhihinyĩte Nĩũthondekete Ũkanduro kandwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ũkanduro kandwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ũkanduro kandwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda